ngurire Niki kiuga makagia niko kirira rangirira ngari gwatiriri oka korora kanena ko ona ndikuigwa tandiretwo ndiuma cua ona ni mai ndirahinga gucio niwe wariganirwo uri ogoku ni tondire mbia cia kiama thaa cigana maraugire thinacara ndunahurirwo thimu thinacara gikinya ndatwarire on Thursday umuthi ni ri ni ciakwa ni henda gitwara riu rakinjira tari kinyururi ndwire uroro ndi ona yo guka kunjira riu ndi mubaine wagikorwo guo tiguo gukiri kuririkania no uru hati na uru atiriri ndira na kuria mbere ngamenya ucio ithaa riri koragwo na guku arokire nguku-ini kai imwe ciri nguka niki kai ni gukoma taura kana ni gutagukua kana ni gukoma cikomete na nguku ici ni cianyihaga cabu ici nguku ni cianyiha cirari ngiri ithatu cirari ngiri nguku ciake ni ndarike ndathie riu wanjira ni nginya ri ndiraikara koguo athi no coke thaa ici no ndiraikara kai niki uguo ni kuga atia ni gugutuka no ndigũikara makiria ma thikũ igĩrĩ mama ngai urikiraga ki nguo cia Vivian hena nguo ya Vivian sawa thie and you take thank you mom bye mami na ndugatume handu nguraka ndingĩtĩkĩra mama na nikio ndekira nguo njega ni ũndũ waku mama ti nguo njega ni ũndũ waku bye mom bye you take care sawa mami ngai gacaru mani mwari gurarekerio mirire farahani ahana tiga kuguthuka nguku ici ni cintagwo ni stress ona ta stress ndurona mwari hana kigogo athie ku ngai ni mwana wakwa ureta mwitaga mwana wakwa mwitaga mubi kigogo guku woi mubi hana kigogo thaa ici ni undu wa ki ndunona uria acuhitie ki urareka ciothe ciume nja ndu riu ngai mwathani yani urareka mubi athie nyondo ciothe cie nja ni haha gethuri ngai ucio muri arika aya ekere furuneki nio ndikuringana kuria athie ati athi gutinda riũa-inĩ urendekera tobuti na jaketi na wamwera tharo thikũ ithatu ona kiwimia ria thiaga ekere nguo cia Vivian akagoithia kamboni no getekira Vivian okaga gukwakanina mwerie kiraga ciake nie provider ni ndamenya kuria athi ati ngimubatara nguthie ku ni ngumukora tigai gucambithia wandahuhu na wandahuhu ni muthuri mwega muno hetwo giteo itura riri tigai gucambithia wandahuhu ni giteo kira ngoragwo hetwo wandahuhu ni giteo kinene muno acoke mwana mwari gwaumire na nigu ana chuhetie nyondo nginya gukira kaya na maciara maigana ucoke ukamwitikiria ume uguo tiga kundora uguo wewe ni acoke ni no ndimwite mwite acoke okonde waku mombi ngai gacaru mwana wako wariria kiacuhie nyondo reke anike iria ria mwana reke anike indo cia mwana tondu we wi muiritu ri ithe twacereirwo kwanika riaku gacaru we muguruku ithe twacereirwo kwanika nyondo ciaku gacaru ndikoe uguo aiko ni gwitikiria mwari uguo riu niguo hana gwa sasa thaa ici na ithaa riri niguo hana ngai ngai ndaigua mwitaga mwari wakwa kigogo ni kigogo we wona hana kiega kia wandahuhu ngai we cia teka kioi tekira tia bidii uzae msichana niona we tia kujikeria kara na gwikwa kwa oranjora kara wandahuhu wandahuhu ngani aracambithio reke acambe wandahuhu ti murume guo wandahuhu ti murwa nyokwa wandahuhu ti thoguo wandahuhu ni muthuri mwega muno to ngirikana ona kiama kiendare merirwo kari wanyongereire mbia kio wandahuhu iyo yote ninajua na ndigitinda ni muthuri mwega muthuri ukuigira mawira ta maya mega o ma nguku ta ici nayo no gukuithio rakuithia ri cikwite nguku 800 ri ni tari uracihera murimu ri wa kihuruto anga wa kiruhu anga wa wajoka kwite gwika atia ngukite kuririkani horo wa mbia cia kiama sawa aca ndunginyinga to guo ma nginya gacai oka hana muhahe okite gwika atia kundikane mbeca cia kiama twandikanire kuna we ondokaraga haha otamite ko hendeto cia gwakwa na kiama na ndu wamenya na kendimite tondu atire ha ukinyinga ngiroko gekio meire ningi oriete kio nigathomie ai we ni ndukahane to gutokunyingi ndukendugire matumbe basi niki kiratumaga caru onu mena nuona niona kiria kiandakaria ri ni mware guo no getekira we mutumia mugima tawe kaya na maciara maigana ukureherwo ciana haha no we niguo ndakwira ona gwaumira arakureheira wa mbere ona wakaina wa gatatu niguo ndakwira ugoka gwakwo kiriraga ti haha mutuo uria muri itonga ona ithi no tugatonga no gutonga biu warikia ri uinuke ndirainoka
ndikoinuka ora haha toko nyinganyingirira atia na ndungiconoka gacaru ni ndiraguteithia no akora uri ungi gwake ona ngigukoraga no gacaru ni ndirakwariria ndeto nyingi niki tiga gwetu uria waracurikira ngukura ni ndoko ni urogio ci mawanda uga ngimenya uria mawikaga ma icio toko ciega uri urauga uthie ni ndanoga kuguthikiriria gacaru basi nduyuke ukihe gacai ndira wandahugua kurugire ngai ni uria muthuru cio ari mwega we ni uria muthuru cio ari mwega gacaru uma na guko tiga gwetu ati ni ngukura he irio uma ona enda ona nirekira nguo nguhi ta mwari gukorwo nugo uramuria gwikira okita gwika atia guku wanja gwika ati ndiraigua toiganetie kunjira uria kwendaga ndiganetie tu atiriri niki ngai mwata ngai yoko inoka ihenya ngai nginya ona ndo matathiete kio rita mutumia muguruki o muyitumia ndamenya gacaru no ma mundu arokire kwene ati ni story na ati na ciama nginya horo wa nguku ciakwa nginya naramenya cikwite cigana ni aramenya ndimuigiririe rugio-ini uguo runyite mwaki ndanjui mwana na ni wakwa ri ni wanyiteire ta wangiciara wanja tacokeria ngai ngatho tondu matageria gukiriria mutumia ucio nima mwathani ngai na no arandindika wandahuhu nake ri nginya ena guts nginya aranjira ati nginya mbeca kiria kiama kiria mberemereirwo ni wandahuhu amurutĩire riu ri ni wandahuhu arenda ni mucio arenda ni guthina arenda tuthine ndona urigo ni horo wa mundu na ndaracia ndorete ndimwiciririe kaundu mundu uramenya nginya magana manana ni ikuite ri ona gukakora kana yeni ayo gukakora kana ona ni cirio ho rura ndi niki akurehete guku na ndikana yoka hana na itorogi mundu rakuma nginya na thutha ti murogi uyu gacaru ni rucini ati ni ukikundorera mai ni akoragwo na interest iriku na kundu guku gwakwa ai